ni mahitani dinike agacoka agathie agakanywa mihadarati agaikara mundu muhingicanire no riria twacokire gukimuona twamuonire utawana mwanake cio thaici ni ararekirie na twekite rugano rwake haha Njanjo agicoka thukuru riu ni ararekirie college turahoya Ngai ni akumuteithia akione handu riu ona waku no gucoka Wangari riu ri ni njui uri muhinyiririku tondu ramenya niki kurathi na mbere ya gucoka aterere cucu wa fundi tararia fundi umwarerie umwire agikoni aratuigua acoka mucie na maundu macio ni mathirire afu agikorwo warerie mundu uri ugikorwo wina mwana ucio umwire cokie riu atuwerethere Evans fundi ni cucu wanyu na ni ndakwendete na ingikuria haria hothe uri witikire gucoka na mucie ni tondu gutire mundu wina uru nawe ona hanini na mundu uri ungikorwo aikarite na mwana uyu ni ngimuthaitha tu etikire kujokeria mwana uyu nigetha athie na mbere na muturire wake ni tondu ithe tutimuthuire no uria ungirunga mwana tutire na uru nake ona hanini. Asante. All right, ucio ni chano ucio ni shosho wa kamwana gaka gwetwo Mr. Fundi Evans Fundi na leo thaici fundi agereke grade 8 all right na tukwihoka Ngai ni akuringaringa acio ni aria mekire CBC maria mbere all right na ni njui Ngai ni akuringaringa mwana uyu all right na ndirenda we haririe tondu gicokereria thutha wa shosho magithie ni wenderoka kuneana kingotore igira thiini wa paybill number niyo 884483 account name Demwake 884483 account name Demwake narwa kwena a grand draw ya 350,000 Kenya shillings na bonus ya 70. All right, ndeta biseo yono yale hau ya fundi ona ne njui ni gucoka iharurukio later riu ri nyina wa Wangari sorry Wangari nyina wa fundi tandiria mwanake uyu Evans Fundi nie mamu wanyu ndakuria ucoke na mucie tondu kuma riria wathire tutikoretwo twina thayu na ni tukwendete muno tuti twakumena na muthenya ona umwe na uri ungikorwo wina mwana ucio ndaguthaitha ungitucokeria mwana ucio moko-ini cucu ni uri haria thutha tarora au thutha waku ni na mbere ungikorwo wina mwana ucio haria uri twaguthaitha ungitucokeria mwana ucio nigetha ikeno kia ngoro citu gikinyanire. All right, Evans Fundi akoni ratuigua na iko hena mundu wonete mwana ucio last year thau thaici na miaka 14 no nyende mutu negere mwana ucio no nyende mutu aria uhugwa Kameme niguo mwana ucio acokerere aciari ao na ikorwo Evans Fundi ni uratuigua aciari aku ni makwendete na matire na uru nawe no haria mwana ake discipline agwa riu ri renda mucoke kuria kundu gwitwo Ndaragwa mugeithanirie Ndaragwa muthuri murata wakwa witagwo Ken wa kuraya oimite na ku ni mwi kwao ni hau Ndaragwa mutumia witagwo wa kuraya ona kiageithike na no mwako no tuguka ukugeithia. All right, riu ndeta mume muthie he no Ngai ni kumwira tugwika na muge na umiriru ati mwana ni agucoka he kana turekirite turethaga na ndiragekirite thiini wa Facebook last week na ni karonekire karonekire kena guko ikamba-ini ni kunyitwo kanyitetwo migwate na ni karacokire ona wanyu no agucoka muyumiririe. All right, thank you. Even twakena na Ngai akurathime. Amen. Icio ici ni ndiciaga gataitherwo tondu muciugaga mwena uritu ngiretigwe Wangari. Amen. Riu tugacemania oro haha riu twina report njega mweterere report njega na mutikagie na wasiwasi Wangari urute wira tondu riu muturire no nginya uthie na mbere. All right, thaini wa tabarira ya Njanjo twina andu angi nao megugiuka na aikoni wonete mwana ucio twa post thiini wa TV ya Kameme
no nyende wanĩrie na ithuĩ tondũ rĩu mwana kĩcio nĩ gũkĩũra akĩũrĩte na nĩ mũciari no nginya ake discipline mwana aya rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Reverend Njoroge Gwandarũ wa People's Church Kagio twageithĩka asanti sana aya waje he mutumia ũranjĩra etagwo mam wa Muthoni wa Uji aya asanti sana message yaku ndĩrarĩka wega nawe ndĩrenda we wamũkĩre kĩng'otore thĩinĩ wa paybill number nĩyo 884483 884483 account name Ndamwake amount wĩkĩre igana rĩmwe 884483 bonus daici rĩu nĩ cia haica rĩu nĩ kuma rĩu nĩ 80,000 koguo rĩu kwambĩrĩria na thaici na arĩa mahinga bonus ya 70,000 nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ann Mũngai mũndũ ũgwĩtwo Rufus Wainaina mũndũ ũgwĩtwo Rispa Mushiri na mũndũ ũgwĩtwo John Mohia. All right, congratulations. Rĩu we wĩbanganga na ihenya tondũ bonus nĩ 80,000 ũkũingĩra thĩinĩ wa paybill number 884483 884483 account name Ndamwake. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ndĩ na aciari meha. Aciari mũrĩega? Tũrĩega. Maitũ wĩ mwega we wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Hana Mũmbi. Hana Mũmbi. Aya twĩna mũthee wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Isaac Kimani. Isaac Kimani. Rĩu rĩ mumĩte kũ? Tumĩte Rongonoti. Rongonoti? Ĩrĩa ya kũrĩa maĩ mahiũ. No tũretha Simon Muciri. Simon Muciri. Muciri nĩ wa gũciarwo mwaka ũrĩkũ? Aciarĩtwo 1986. 1986? Ekũra? Orire 2014. 2014 mũndũ ũgwĩtwo Muciri arĩ mũndũ mũgima? Arĩ na mĩaka 27. Arĩ na mĩaka 27. Nĩkĩ gwathire ũhoro wĩgiĩ Muciri? Kana twambe tũri orĩire kũ? Orĩire Rongonoti. Rongonoti. Muciri nĩkĩ gwathire na mbere? Twahĩtanirie hanini nĩ tondũ reke njuga nĩ acinaga maka nĩekaga nĩunaga ngũ akĩendagia. Rĩu ndahũthĩra ngũ ciake nĩ arakarire mũno. Rĩu arakĩrakara rĩ tũgĩcokanĩria hanini. Ngũ wahũthagĩra gwĩka atĩa? Kũhagĩra gĩtheri ndĩmahagĩrĩre. Marĩe? Koguo warugaga o gĩtheri kĩao? Ndaruga o irio ciao na we wĩ nyina? Rĩu thĩ ndũgũkĩona ndakĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩaria. Rĩu rĩ no andũ nĩ makĩaranagĩria ĩkorwo ciakĩrĩ cia biacara? Ciarĩ cia biacara. Rĩu rĩ mũgĩgĩcongoirana? Rĩu twacongoirana rĩ nĩ arakarire na akĩoya ngũ ciake na agĩthiĩ akĩikaria na hau handũ hangĩ. Agĩkombora handũ? Agĩkombora. Rĩu agĩkombora rĩrĩa ngũ ciathirire rĩ Saimo reke njuge ngĩthi kambĩ tongeragĩrwo hau nĩ ndageragĩra hau rĩ nĩ ndamuona no thikũ ta ithatũ ngĩmwaga. Na nĩ akoretwo tũtahĩtanĩtie akanjĩra nĩ egũthiĩ gwĩka atĩ nĩ egũthiĩ na gũkũ Narok kũrĩma waru. Rĩu rĩrĩa ndamwagire ngĩciria no ũkorwo nĩ athiĩte na kũu kũrĩma waru. Mathiaga kũrĩma kũ? Maathai-inĩ harĩa itoĩ-inĩ ha. Rĩu rĩrĩa ndamwagire rĩ ngĩgĩciria rĩo kũu mwaka ũgĩthira mwaka ĩrĩ ĩgĩthira ngĩambĩrĩria rĩu ningĩ ngĩoya ihinda rĩa kũmũcaria. Rĩu nĩ ndĩmũcarĩtie mũno mwena wa Ndurĩrĩ no ndirĩ ndaigua mũndũ ũnjĩrĩte atĩ nĩ amuonete nginya ũmũthĩ ũyũ. Ona ũmũthĩ ũyũ ona kwĩ hĩndĩ thitũka ngaoya mbica ciake ngarutithia ngathiĩ handũ hetagwo Ndurĩrĩ ngagĩthiĩ ngonia andũ ngamera mwanake wakwa ũyũ rĩ kana no makorwo mamuonete ngakĩmonia na ngamahe. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Muciri rĩ nĩ arĩ na thimũ? Aca ona ndarĩ akorwo nayo. Nĩkĩ? Ndendaga ona ndamũgũrĩra rĩ yanjĩra niĩ mamiona tondũ ngũragĩra thimũ niĩ ndiciendaga. Nĩ gũgĩkĩrĩrwo mbia atĩa?
ndarĩ ekorwo ena thimũ na Ngai ihinda rĩrĩ. Rĩu njũrie rĩ, tondũ nĩ akĩrutaga biacara cia kwendia ngũ rĩ, yagĩkorwo mũndũ tarĩ na kaci ekagĩrĩrwo thimũ-inĩ yao aneagwo na moko. Alright. Itha wa Mũciri, wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũgĩkĩigua ngucanio na no nginya nĩ gũtiaga tondũ ta tũu? Gũtiagaga. Rĩu we nĩ akwĩrire nĩ arathiĩ? Ndarĩ ũndũ anjĩrire, tondũ mwana ũcio ũrĩa ndĩmwendete, nĩ ndaiguire ndaturwo mũno tondũ mwana ũcio ona athiĩ. Ndatũire ndĩmũrĩithagĩria, nĩ arĩithagia gategwa. Na no wakaroraga? Na nĩ ndakaroraga tondũ athiĩ nĩ niĩ atigagĩra. Na rĩrĩa acokire gũgĩũka anjĩrĩrie kũgĩa na gĩthĩna kĩu rĩ, rĩu nĩ ndaiguire ngoro yaritũhĩrwo, ona thiũrũrũkĩte mũno ruti ĩyo ya Maathai-inĩ ngĩmwetha, no ndirĩ ndaigua atĩ haha. Alright. Na no mwendete nginya ũmũthĩ ũyũ? Ona ũmũthĩ ũyũ kwatha nĩ mũndũ nyendete to ngoro yakwa ingĩranĩte nake biũ. Alright. Ndĩra kwarĩria mwanake ũgwĩtwo na haima na mwanake ũngĩ ũrethwo na ũcio nĩ akĩrĩ na mĩaka 14 no mũndũ mũnini. Nake no ũguo nake akĩdisciplinwo nĩ nyina. Rĩu gagĩkĩũra nako no arethwo. O nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Simon Mũciri. Mũciri nĩ ngwenda gũkwarĩria gĩkorwo nĩ ũranjigua. Nĩ kũrĩ andũ manyitagwo nĩ marakara magagĩthiĩ. Mũciri agĩkorwo nĩ ũratũigua no nyendie we ũcoke na mũciĩ aciari aku me haha na tiga kũmekĩra ironda cia ngoro. Twĩ hamwe mũndũ ũgwĩtwo Mũciri. Na agĩkorwo he mũndũ wothe ũranjigua na rĩngĩ nĩ ũrĩte mũciĩ atĩ nĩ mwahĩngĩcanire na aciari, please coka mũciĩ. East or west, home is best. Alright. Na nyambe ngũbange oro rĩu na kĩng'otoro gĩaku kĩa mbeca thĩinĩ wa paybill number nĩyo 884483. 884483. Account name Ndemwake, amount wĩkĩra igana rĩmwe. Grand draw nĩ 350,000 Kenya shillings. Na baistolaria na kĩrũ gĩgwĩtwo bonus rĩu nĩ C80,000. 884483. Thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ gwĩtwo Chalo. Twambe tũnengere Mũthee kanya. Mũthee, ndenda warĩrie mũriũ. Ũmwĩre we Mũciri Simon, coka na mũciĩ. Tamwarĩrie. Niĩ Mũciri wĩ mwana wakwa wa irigithathi, nĩguo ngwendete. Ndakwĩhoya coke na mũciĩ. Watigĩrĩire itarĩ na kĩndũ, no Ngai nĩ arĩkirie kũndathima. Nĩ ngwetheire ũikaro. Kũrĩ ũguo coka na mũciĩ. Nĩ ngwetereire na nĩ ngwendete. Aya, gũkĩrĩ kwega. Atigĩrĩire ũtaikaire wega? Ngai agĩcoka agĩũka nĩkĩ gwathire? Nĩ ũrutaga wĩra? Nĩ Ngai wandathimire tondũ Ngai no wa njĩra nyingĩ. Agĩũka na njĩra ciake. Agĩkĩndathima. Agĩkũrathima. Rĩu mwanake atigĩrĩire wĩ down? Atigĩrĩire itarĩ na hinya. No rĩu Ngai nĩ anyambarĩirie. Ngĩkĩgĩa ndĩna ũikaro na ndĩna harĩa angĩgĩũka agĩikare. Ngai akĩrĩ mwega. Koguo no ũmĩrĩrie mũriũ. Wĩna mĩaka igana? Ndĩna 69. 69. Koguo no ũmĩrĩrie mũndũ wĩ hau ũguo ũmwĩre Ngai no oke anytime. No oke ndagĩka yothe. Ũngĩmwĩhoka nĩ ũgũteithia. Gũtiramakania mĩaka? Gũtiramakania mĩaka. Na mũtũrĩte ona mũtumia ũyũ waku? Ũyũ wakwa. Na ndagũtirikire nginya hĩndĩ ĩyo warĩ down? Aca. Kwasa ona nĩwe wanyumagĩrĩria. Agakwĩra wĩyũmie. Na kwanja thaa ĩrĩa wĩnayo akĩrĩ mwaki mũno. Nĩ irathiĩ kũhana neno yakwa. Thank you. Nĩ ũkĩrĩ sawa. Rĩu kwanja rĩu ũkũrũngara. Tondũ ndacokire kũmenya andũ makorogocanaga nĩ thĩna. Noguo. Rĩu rĩ, nyina wa Mũciri. Rĩu Mũthee rĩ, Ngai nĩ amũrathimire na nĩ wamũmagĩrĩria. Rĩu nĩ agũtiritaga wega. Wega biũ. Agagĩcokia guoko. Na hau akĩrĩ hega. Rĩu rĩ mwanake ũyũ rĩ, rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mũciri. Mũciri we nĩ njũĩ nĩ ũranjigua. Maũndũ magĩrire. Ũrĩa watigĩrĩire rĩ, rĩu tiguo kũrĩ. Nginya na kwĩna gĩikaro gĩaku. Mũciri tacoka na mũciĩ. Rĩu tiga ngũ batindaga kwanja ciarĩ mbia. Mũciri ũka, mbeca ngũciarĩ cia mbia cigana. Tũrĩhe. Ndũke. Katiguo Mũthee. Noguo. Mũciri coka na mũciĩ. Maitũ. Ndũkĩarĩrie mũndũ ũgwĩtwo Mũciri. Simon Mũciri mwana wakwa nyendete. Kĩrigithathi gĩakwa nyendete twarĩkanagĩra nawe. Maũndũ Simon ũgĩka ũndũ nĩ wanjĩraga. Ũkanjĩra mami nĩ ndĩreciria gwĩka ona ngakũra nĩ wega. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra Simon tondũ nĩ njũĩ harĩa ũrĩ nĩ ũranjigua
na nĩ njũĩ nginya ona arĩa wĩnao ona okorwo ndũrĩ hakuhĩ na redio kũrĩ andũ hihi wĩ hakuhĩ nao Simon, reke metĩkĩre gũkwĩra atĩ ndĩ gũkũ gwa Kameme nĩ ndĩragũcaria, ĩtĩkĩra tu gũcoka Simon, nĩ ngwendete mũno, ndũraga ngũcaragia, ona ngathi hau ndurĩrĩ na ndiamenyire kũrĩa, ndwanjĩrire kũrĩa wathiĩ, no ndathiĩ kũu ndurĩrĩ ngeciria atĩ hihi no nguone kuo, ona ngatinda kũu kuma rũcinĩ nginya hwainĩ ngĩgũcaria, ngona ndirakuona ona andũ ndorĩrĩria matirakũmenya. Rĩu ngathiĩ ningĩ nduka moja, ningĩ kũu ningĩ ngathiĩ ngatinda kũu ngĩũrũra, ndona andũ amakara ngamoria kana nĩ moĩ mwanake ũyũ, makauga matikũĩ. Mwĩre oke rĩu mũciĩ. Rĩu Simon ndagũthaitha ũke, nĩ ngwendete mũno, ndindaga nginya ngĩrota nawe, ndona mũndũ ũkũhana ngona tarĩ we ndĩrona. Kamwĩre maũndũ nĩ magĩrĩre. Maũndũ nĩ magĩrĩre Simon, tuokire tũkĩgerwo nĩ reri, ĩgĩtũrĩha mbeca nyingĩ na ngĩkũgũrĩra nginya gĩikaro, koguo coka tu mwana wakwa. Simon nĩwe ndĩrarĩria, rĩngĩ kũrĩ ũrĩ nĩ thĩna ũragũthũgũna, angĩkorwo nĩ muonete mwanake ũcio wĩtagwo Simon na mbica yake nĩ ndona nĩ yoka screen-inĩ ya Kameme TV. Simon ndĩrenda ũcoke na mũciĩ, ũkorwo rĩngĩ ũrathũgũnwo nĩ thĩna wĩ kũrĩ ũrĩ, wĩta coka. Alright, ithe na nyina wa Simon, Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũthiĩ mũngeithanĩrie kũrĩa Rongonot. Nĩtũkũgeithania. Nĩ njũĩ ndĩrĩ mwĩtĩra riboti njega. Kĩndũ tiguo. Thank you na Ngai amwĩke wega na mũgĩe na wikendi njega. Na nĩ ngwĩrĩtwo nĩ mwanake wakwa wĩtagwo Kĩnyua, ngũgeithie mũno. Kĩnyua nĩ ndageithĩka mũno twĩna mamu wanyu na baba wanyu gũkũ. Asante sana. Aya, ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo. Mwanake ũcio gwĩtwo Simon Mũciri no nyende acoke, wathire kũhanga, nĩ tũĩ wĩ mũndũ mwĩhang'ĩri, coka na mũciĩ nĩ kwagĩrire ona gũkĩgia nginya na gĩikaro. Alright. Na wendenda webanganga na ihenya nĩ tondũ ya Mungu ni mengi na ya kuku ni mayai, na ihenya ũndũ ndũwĩyo. Mũthenya ũcio nĩ anduta ũndũ atĩ mũtũri mũno ndagaga, nĩ waigua atĩ maũndũ make magerire o rĩmwe. Kĩũndũ gĩgĩũka gĩkĩmakua ta mbathi makĩigua wega. Ndenda we gũgũbanga, onawe kĩũndũ kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩũndũ no gĩgũbange, no gĩgũkue. Kĩũndũ kĩega, ndenda gũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 884483. Paybill number 884483. Account name ũkũnyandĩkĩra ndemwa K, amount wĩkĩra igana rĩmwe. Paybill number nĩyo 884483. Account name ũkũnyandĩkĩra ndemwa K, amount wĩkĩra igana rĩmwe. Message cia news cia 20014 no ndĩrathiĩ na mbere na gũcithoma na ndĩranyamba refresh computer. Na mũthĩ tawa ũrĩa watũthũkire tawa ũcio rĩu nĩ mũthondeke, koguo hakuna wasiwasi. Mũndũ ũgwĩtwo Kang'ethe, Dr. Hook ũranjĩra Man Nyari twĩ hamwe mũno Gĩkũyũ, Ngeithĩria Samuel Kĩhara, chairman wa Kikuyu. Thank you. Hello Venture. Okay. Dinamenya he message yoka. Kinyoro Musafiri Super Metro message ino yaka gwĩcia na gĩcaina. Kana gĩcaina kana kĩndũ gĩkĩ. Wanjĩra ngũgeithĩrie brother Brayo wa Darugo Mawe from Kenyorithi. Haya. Thank you. Mam, ukire mwega mam? Nĩũkwanĩrĩra. Ndaraigua na ihenya. Alright, atirĩ thĩna. Tũgũbangana nake. Na ndaigua nĩ araigua. We mwega? Nkwega biũ. Ũhoro waku? Ũhoro waku? Ũhoro waku? Wakwa ti mũũru. Yes, karibu sana. Asante. Wĩtagwo ũũ? Nyumĩte Thika. Wĩtagwo ũũ? Njĩtagwo Margaret Wanjikũ. Alright. Margaret Wanjikũ. Twĩna Margaret Wanjikũ kuma kũrĩa mũciĩ wa Thika, na nĩwe tũgũkorwo tũgĩtindĩkana nake nginya hĩndĩ ĩrĩa cikwĩhanda thaa ĩmwe na itigĩtie oro ndagĩka o nini, na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana o nake. No nawe ngwenda webanganga na ihenya na lipa na M-Pesa. Paybill number nĩyo 884483. 884483. Account name Ndemwa K, amount wĩkĩra igana rĩmwe. Lydia wa Maathai nĩ ndakuona mũiga wĩ tuned. Aya, 884483. Wanjĩra wĩtagwo Margaret Wanjikũ. Margaret Wanjikũ. Oimĩte Thika. Aya. Margaret Wanjikũ no ũrĩte? Nĩ mwana wakwa. Etagwo? Etagwo Simon Thuku. Simon Thuku. Thuku.
Thuku orire ri. Orire 1992. Kura kana guciarwo? Kura 1992 eguciarwo. Uciarwo aciaritwo 1986. Akiura 1992 kari kahe kanini. Ekana kanini. Kahe kanini. Orire ku. Orire Kericho. Kericho. Nikuo waikaraga? Nikuo ndaikaraga. Riu waikaraga ku? Riu ndi guku Thika. We guku Thika. All right. Kericho waimire ri? Kericho ni ndaumire tene. After mwana ucio kura. Ni ndaumire ku ngiuka na guku gwitu Murang'a. Ngiikara na ngicoka ngiruta kothi ya gutuma. Na ngicoka riu ngiuka gutumira Thika. Na ndokite guku njukite Kameme 2022 mweri wena tariki 30 niguo ndari guku na ngiripoti horo wa mwana uyu no riu ni njikarite otugitwiragia turacoka turathie kuo ro riu juici na sister yakwa Kericho borithi ringi twathie kuo maratutuma tuthie ikonge kou ndahikite turie tuhe cibu horo meno ayo ino amurehire tuhe cibu horo nigetha cibu ahote gututwiriria horo wa mundu ucio nikio rona ndoka na mbica ya mundu ucio woire mwana ucio ore woete mwana ucio uyu waikitie ri niwe wabangire plan ya mwana tondu mwana utu wake endaga gukuherithia mwana uyu ri riu kuringana na cibu atwiritie ri ni amenyete mwana uyu atwarirwo muru wa ithe mutumia wake ndagiaga ciana wa mbere mugithii na ndarikana ahikitie ri ni ahikirie mutumia ungi muikamba na ucio ndatigiria gitekana arika rimwe na kana kara twagite na mundu uyu nikuguo we wonaga mundu ria wakuhikitie etagwo kana ko twagite na mundu ugetagwo mundu uyu uyu etagwo David Gituno Ukongo ni mugithii we wathire na mwana no wathire na mwana agitwarira Alex David mutumia wa Alex Gituno David Gituno Ukongo Alright, David Gituno Okongo ni wathire na mwana o 1992 na kuratuika kana gaka wahikite nako ucio ndahikite nake haya ituria karia mwaciarite na ni mwaciarite kana na uria twaciarite nake ri ndi nake guku riu ni ta gukuno hakunuhire kana ni ta gukuno hakunuhire kana ateu ni gukuno hakunuhire kana mwana uyu ndi nake kana na kende kianire riu ningi biu ndorori atiriri we wonaga tari gukunuha akunuhire riu ri takunyunuha tondu riu ona konu kitu twaritie nake akinjire ri arenda kuhicio mwana ari muikio wanaigwo mwana ari no bahiuhiirie ndaheo kana gaka gaka koguo ni ungiamuheire mwana ndingiamuheire no ni kabangi akinjirite kuria twara mwana hau ni ukumakiti alright mwana ari amuoire tene thukuru aramutwara alright aya mwiroreri wa Kameme TV na muthikiriria wa Njanjo twi guku na twina nyina wa mwanake ugwitwo Simon Thuku Simon Thuku ni mundu mugima ni muthuri na orire 1992 ko uria kundu gugwitwo Kericho na rugano ruru ni tukoretwo tugitwara naruo na riu twina nginya bisha ya muthuri ucio wathire na mwana ucio no dikwicia ni tuko tuki mionania tondu okay kurerekana niwe oyu ti murugamo wa Kameme kana murugamo wa Man Nyari ino ni ndumiriri ira iroima kwe mutumia uyu but in the meantime ni gode muhe kahanya ariye na mundu gwitwo David Gituno Okongo ndenda gwamba gutuma theinie wa paybill number iyo niyo 884483 884483 account name nyandikira demo K amount wikira igana rimwe 884483 350,000 Kenya shillings 884483 mundu ugwitwo Margaret ndenda wiki ogwo ndenda waririe mwana waku uyu no apepenja tiriri mwana athio nake ikongeri mateikarire ikonge niguo cibuatwiritie athamirie Alex athamirie andu ake akimatwara Busia kunu ko maturaga Busia
na kuratuika Alex uyu ri mathiaga na mwana uyu Uganda mwana etagwo atia riu ni acenjirio maritwa ni acenjirio maritwa ndetagwo ndi uguo etagwo atia no maritwa macio acenjirio ni uri atari aramenya tondu na cibo ageretie kubuata namba ya mundurumi uyu ndari aramenyita alright riu atugwika ri ndenda ukwaririo mwana uyu na waririe mundu thia na mwana uyu etagwo atia wina mwana etagwo Alex yo Alex ndi agigithindimu wi alright ndenda wariria Alex na niju ya iko ni Busia ni kuri andu angikuwa mathikagiriria Kameme ndenda waririe Alex na mwana uyu haya Alex nekuomba mlichukua mtoto yangu na mkuniambia na mlikuwa mnakuja kwangu kutembea na wakati bibi yako aliletea hiyo mtoto ulihamisha bibi yako ukampeleka huko Busia na huko Busia ndio mnafanya kazi na huyo mtoto yangu na mnaendagia magari huko Uganda mnakuja kuuzia hapo Uganda. Tafadhali mimi nakuomba kama unaniona nikiwa hapa kwa Kameme julisha hiyo mtoto ama umuoneshe vile ataweza kukuja hapa kwa Kameme ataweza kushikanisha na mimi na yeye. Nimekuomba. Alright, mundu gwitwo Alex. Huyu jamaa ambaye anaitwa Alex mataraini ate na mundu gwitwo Gituno. Mataraini atia? Ndemurwa ithe. Alright. Na David. Alright. Alex kuna ndugu yako anaitwa David Gituno Okongo. Yeye ndiye alikupatia huyu mtoto. Mundu gwitwo chano he kamera. Yeye ndiye alikupatia mtoto na huyu mtoto ni wa Margaret Wanjiku. Originally alikuwa anaitwa Simon Thuku. Na inasikika ya kwamba wewe mnauza magari na yeye mnachukua kutoka Uganda mnazileta Busia. Inatigwa. Aya, tunakuomba kwa heshima huyu mtoto wacha ajuane na mama yake. Alright. Leo tafadhali ya Njanjo itena ria mbere tugukinyia hau niguo tuthie itena riu ringi na ni njui mutumia uyu kihoto giake ni gikonekana ni tukunyitanira muno na ni njui ni tukuona namba cia mundu uyu namba cia thimu ni tuguciona. Alright. Tukwamba tuthie break na no nyende wewe haria uri uhoere mutumia uyu wire Ngai amuhe kiheo kiheo kia mwana wake kihoto kionekane mwaka uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Koguo ngicokereria ni tugukorwo twi hamwe nawe ndira gutiga moko-ini ma Dan Wainaina uthomerwo mohoro ma thaa imwe kuma guku DSM Place Kijabe Street. No in the meantime nguririkania ate ngicoka we uroka we mundu mutongu tondu we ni njui ni ugwathika ni ukuingira thiini wa lipa na M-Pesa paybill number 884483 884483 account name Ndamwakei. Bas leo nie akire ukiuma niguo tuthomerwo mohoro tondu ni thaa imwe na ndagika 3 Kenya East Africa.